Mimi nilikuwa nataka kuwapatia surprise. Nĩnjũana nĩ waka. Madam, ona tu- Wait. Bro, what is it? Guy, niki? Kona gũkũ. Atia gũkũ. Niki? Kwani wewe niki ameanguka? What mwana ũyũ angĩkorwo nĩ kũnyitwo anyitirwo rĩ, that would have been the best. Nĩ egũkĩnyitwo. Ndiũkauge nĩ egũgĩũka gũkũ. Niĩ gũtirĩ ũndũ mũranjĩra. Eh, bro, Bado ndingĩnyita nĩkĩ gĩatũmire wage kuga. Like mnawezaje ficha familia all this. Kagũre. Sasa. Hi. Hayo tura naku. O gũkũ. Hey. Ngĩona nyuma ya gũkũ taũni ndauga atĩrĩrĩ. Ingĩra haha ngeithie mwarĩ wa maitũ. Sasa. Yes, poa sana kuzo. Long time. Mimi niko chonjo. Gai, kunyamaza nayo. Mimi nimekuwa hapa. Umekuwa hapa? In fact, eh, for like 2-3 days ndiumĩte. Niko Nĩkĩ? ka off. Oh, Okuno ngatuĩka exhausted wĩra-inĩ nga exhaust. Wĩra ũhana atĩa? Ai, wĩra nĩ mwega. Ima thikũ ici tũraikara tũngĩkona na makuzo ĩ, something is not okay. Something is Ta menya nĩtwagĩrĩirwo kũbanga onokorwo no ka get together. Ma. Imagine ona Nawe ngũkĩte. watiagĩrire atĩa? Aki ni God. Ithe katria ũyũ kazuri. Ni smart. Thank you. Nĩ marehaga cia elephant tani. Tũragĩkorwo kũrĩa. Nĩwatigire kũrĩaga mũgate mũgima. Tũmũndũ tũu tũnini tuonaga thukuru. Hau nĩtũkoragwo na bahati. Imagine. Guy, long time. Yes, Niĩ ma- mambo. nilikuwa tu nimekuja tu hivyo tao kwĩna my friend ũranjĩrĩire boutique ĩngĩ haha hanyu atĩ nĩho agũrĩte dress so nikasema reke njũke ndore kana nĩ ngũkora ĩhingo ĩhingũre ndarĩkia ndauga atĩrĩrĩ githĩ kagũre ndaikara gũkũ why not Cheki tu. eh sinicheki na hata kama sijampigia But you are simu lucky. otherwise uko poa Niko chonjo. njuĩrĩ nĩ wareririo kũrera ĩno yakwa Eh, biũ. no wadiscoverire bataraitha Eh, but mmekaa. Guy, Ngai tumekaa sana. nĩtũikĩikarĩte. ma Ngai Kĩndũ over eight Imagine, months. Aki, we need to catch up my childhood memories. Mũtene ya tũgĩkũra. Eh, ma. Mm. Ngai always auntie. Auntie ako poa, Mhm. ata uncle ako poa, Wow. tamatiga o hau although mathe ndatigathiĩ gĩtatĩ. Mhm. Yeah, wako tu poa. Wow, that's nice. Nilimaliza shule na nikapata job. Wone twĩrĩgaine tene. Mĩeri ĩnana nĩ nĩ mĩingĩ. Ũra wĩ kwa andũ ĩ? Nafanyanga na interior design. So, By then ũngĩnjetera wĩra gũkũ I can panga panga here and there. You look. Mm. Aki- Designers rĩ, not designers nĩ mũndũ ũrĩ creative. Botige nĩwagĩire mũndũ Ah. kuzo ndũkanjĩre ũtũrĩte o ũrĩa watũrĩte hau wĩtuĩte thingi we. But, okay. But now, by the way, in fact niko naye, but he does not stay here. Ĩ wapi? Eh, Germany. Mũrĩma. Yeah. Ako Germany. No, I don't know endete athũngũ rĩ. Nakumbuka tukiwa shule watinda ũgĩtwĩra ũrĩa atĩ "Niĩ ndigaciarĩra mũkenya nga mũndũ mũirũ atĩ Oh. atĩ atĩ niĩ njire njoke But- ngorwo na By the way, mũafrika. he's coming in 2 months. Acha ndũkage kũnjĩta no nginya ngamwona. Niĩ nĩ But niĩ na- ngamwĩra kana nĩ ngakwĩra kana nĩ tiki. Ona ũngiuga nĩ wrong, nĩ tiki already. By the way, aroka nginya akĩonaga aciari. Wacha. Mm. Eish. Eh, I want to surprise them. Eish. Ona ndimerĩte na Ai, lakini lazima niambie au makuzo wengine. Rĩu kwanza we ona nĩ wagĩrĩirwo gũtũ host get together ĩyo ĩngĩ. Najua anatoboka. Nĩnjũĩ ena indo mũthũngũ. By the way, Hey, it icio is true. ũrathire mũrĩmo. Ona nĩ ara eh, Mũrĩmo wona ũrathire. wona oka rĩ in 2 months rĩ by December nĩ ngũthiĩ. I already have the dogs. Haja. Wait a minute. Kwani kitu serious? Kwani nani alininunulia gari? Ah, okay. Eh, Okay. No wonder. Nĩkĩo igana hipo. Nomenye athũngũ matiendete andũ anoru nĩ- kuzo. nĩ- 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 ndĩra- nĩ- in fact ona ndikĩrĩ mũtungu. I'm Reducing. Una slim. Una check But he has no weight. problem with my weight. Guy, sasa nikuulize, what are the changes, like how is he different from watu wa huku, ama chakula za huko, unakula za huko ama sasa Wacha hivyo. kana ũramũrugĩra gĩgĩkũyũ na matubu? Okay, rĩrĩa twĩrĩga gũcemania rĩ, twacemanirie Nairobi, then we lived in a Hotel. B. Hey. Tulikuwa tunasafiwa. Hey. Ah, reke ngwĩre. He ũhoro. Kũgũrwo nĩ nyeuthi nĩ ta gũte, sorry. Have you ever been pampered with life, with love? Wacha. Eish. Aki anyendete nginya ngaigua sincerely I'm loved. Hata una glow. Hey, kuzo, at least kwa familia kumeingia mzungu. Onareke ndoka. Onareke ndaingĩra. Nataka kuwa surprise. Guy. Nĩ agĩikarire December. nake. Oh. Ndũkanjĩre wandĩkĩirwo nginya mũndũ wa wĩra. Ehe. Nasema mi nilikuwa nataka kuwapatia surprise. Nĩnjona nĩ waka. Madam, Bro, what is it? Guy, niki? Kona ake gũkũ. Ata gũkũ. Niki? Kwani wewe ameanguka? Niki? Nenda aje? Sis. Niki kaa thĩ. Niki? Si huyo alipotea kitambo, tumeishi Kupotea. kumtafuta. Wewe uliniambia aje? Kwani alikwambia aje? Imagine mimi aliniambia ati nĩ arenda gwĩcokanĩrĩria. Nona kĩ mbeca? Akĩnjia ndikae gũkera mũndũ nĩgetha ndagathumbũrwo nĩ andũ. Yes. Ati nĩ arenda gwĩcokanĩria kĩmbeca nimpatie job. Na ile job Kwa hivyo sasa hapa ako kazi. ako kazi. Anaishi huku kwako. Mĩeri ĩyo atũraga gũkũ. Na aranjĩrĩte tuikare wania. Bro. Sis, I can explain. Bro. Naweza explain. Venye Naweza yake explain. tunamtafuta home. Naweza Wewe explain. wote ile radio tutamtangazie oyo. No explain, madam. No Wathire explain. atĩ No go explain kĩ? Guy. Ikara thĩ ũnjĩre atĩ ikara thĩ. Kaa thĩ kaa chini atwambie. Guy. Kwani ulinidanganya wewe? Nĩ ma niĩ gwitũ nĩ kũra ndorire, madam. Niĩ nĩ kũra ndorire. Yeah. Tondũ Sasa. yes. Ati ukiura. Niĩ nĩ Yeah, kũra nĩ kũra orire. But ilikuwa inabidi mimi nitoroke. Kwa nini? Tondũ warĩrĩ umenye mimi kuna wakati nilipatianaga simu yangu ikapiga simu hata sikujua nani alipigiwa. So unaona hiyo simu after nimepatiana ikacommit a crime, mimi sijuagi iliendaga aje. O ũrĩa ũngĩhe mũndũ tu thimũ innocently. Unaona? After ndaneana thimũ rĩ, kũrĩa ahũrire ndiramenya. So after siku mbili tatu nikaanza kutafutwa. Ona sisi rĩu hau nĩho niĩ ndonire ca ndigũtinda ngĩũka ku explain mũciĩ. Ngĩka atĩa? Ngĩcomoka na harĩa harĩ hakuhĩ gũka nĩkĩ? Nĩwe tondũ nĩtwaiguithanĩtie nawe, madam. Bro. Sasa si ungetuambia sasa sisi tulikukosea na nini? None watu mwetha oyo. Singepata hiyo time, niĩ ndakĩonire mokĩte nginya na borithi. Sasa mimi ningefanya niĩ ndangĩkĩohwo, niĩ siwezi enda kufungwa jela. Na kwanza manjĩraga thimũ ĩyo maũndũ marĩa ekire nĩ maingĩ, nginya he mũndũ wakuire in the process. Na what are you going to do? Rĩu ũgwĩka atĩa? Rĩu ona ndĩrarigwo atĩrĩ, rĩu mũkũrũ amenya rĩ. Yaani na wewe umeishi hapa na mtoto hawezi huwezi hata kumwambia. Wacha kunirukia. Huyu ni over 18 Wanja. Ni over 18 lakini ni family member na najua unajua amekuwa akitafutwa. Nani? You wouldn't communicate home. Nani? Unge communicate hata Sasa upige simu. ndakuria atiriri. Mimi alini that is what you told Ni me. kweli, ni kweli, Na rĩu Wanja. wewe no wage gũteithia mũndũ wanyu. Oh, so wewe ulitekea advantage brother yangu. Ukimenya situation ile yale, ukimenya rĩu ũmũige haha tuĩke ngombo. Hizi Rĩu kazi ngoma. gani anafanya? Rĩu ngoma. Shame on you. Oh. Hizi ndeto menye no nginya imenyeke. Acha Wanja, mama, mama. Wanja, Hizo lazima niko niambie serious. mama. Ndakuria atiriri Wanja. Ulitekea my brother advantage ariama. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona ti kaba angĩakĩnyitirwo mũgakĩmũrute cero. Madam, Ũrĩa tinda cha. ũgĩũka ũkĩra No, point nĩ basi rĩ, angĩkorwo nĩ kũũra oraga rĩ, na gũkũ nĩkuo onire safe haven rĩ. Tumia. Kira Point nĩ rĩrĩ, wagire kũhũra thimũ mũciĩ nĩkĩ uge nĩwe ũigĩte Tondũ wewe nĩ rũkenge. If he was a boy, I would. Wanja wa line ni mulu niĩ ndamwĩrire, niliambia Ah, ah. madam asiseme, ndamwĩrire ndakauge mũciĩ, please. Wacha. Wanja, So, ulichoose huyu to your family, ulichoose huyu kabokeni ũyũ ũmũihũragĩre gũkũ ũkĩmũrugagĩra aciari aku matũre Njauge atĩrĩ, Wanja, you are so stupid. Wanja, tienda kũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ angĩkorwo nĩ kũnyitwo anyitirwo rĩ, that would have been the best. Nĩ egũkĩnyitwo. Thiĩ ũkauge nĩ egũgĩũka kũnyitwo. Niĩ gũtirĩ ũndũ mũranjĩra. Eh, ndoka Bado ndingĩnyita nĩkĩ gĩatũmire wage kuga, like mnawezaje ficha familia all this, we nawe ũkĩheana thimũ ndwamenyaga, ndweciragia? Kai Wanja, mũndũ angĩkĩheana thimũ innocently. Wanja, tiga gũture mũndũ innocent. Hapa unless kuna plan. Yaku ĩyo Story ndani ũtuanĩte. Ndeto icio mũrahe ndingĩcinyita. Wanja reke ngwire ni ndĩreciragia atĩ ona utuma ni nini iko katikati ya masikio. Sasa huyu ndiye anakufurianga hata guo. Hata suruali if you want. Reke ngwĩre kagũre. Ũmũthĩ ũyũ gũgĩtuka. Ndikũmenya wĩ criminal. Yes. Nĩ kũmenya ũkũmenya arĩa ũrĩteithagia thimũ. You don't trust everybody with your phone. Wacha kinyo na Huwezi ficha mtoto wenu hapa. Unji ama unatumia Wacha uone. By jioni hapa utapata chenye utapata wewe. Enda tondu kwa sababu ni mimi nimekosea na wendenda kwira atiriri unaona unaona mwana wa nyoko hana ngoma ona gutiri ndu areciria na goka kuheni. Kwa nini hukuniambia the truth? Wacha hivyo. Pack your things and go. Ona ukirothi ona gutiri kindu kingi wina kio. Ndakwira atiriri mbia ciaku cia thikũ icio ũrutĩte enda enda pack your things go. Ona ndiũĩ nĩ ũrapaki kwenda kabisa. Haicia he mũndũ no arĩithio mĩrĩo. Nĩũrĩga mũndũ ũranuka tũmagũrũ. Kuma rĩrĩa auntie okire nĩ hĩndĩ waigua nĩaranuka thitima. Arĩa makĩraria Tatu twĩthambage magũrũ ningĩ. Ah, nĩ tondũ njikaraga rĩrĩ. Gũkorwo nĩ ũkinyĩte handũ ona ũkaga handabu. Thaa ici twaikara thĩ kũrĩa nĩguo Mũndũ wa kũrerire, mũndũ wa gũcenjirie na bĩ nĩ ũrarĩria ũguo. Ũrĩa ndakomiria ndakomiria Ngai. Sikwarĩria. Wathire ng'oi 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 ũkĩaga handabu. Ningĩ aigua nĩ hĩndĩ kũra Ah, please, sikukuwa serious. Sikukuwa zike. Kwani Reke nona tũthiĩ twĩthambe. Na nĩ ndamũtwarire kũndũ wĩra akĩruta akĩnyua njohi akĩremwo nĩ wĩra. Yaani kora Mũciĩ wĩna mũthaka, irio nĩ ũrugĩte wega na nĩ ndĩrakena nĩ Ũguo nĩaremwo nĩ wĩra rĩu nginya kũrĩa angĩkorwo nĩahota kũrĩa gũtirĩ akĩrute wĩra wa kũruta wĩra. Nĩ kũigua atĩrĩrĩ, ũyũ nĩarĩkirie cukuru? Athiĩte kana ũngĩ wa tata nĩwarĩkirie? Kana haiya. Ona akĩrĩ kambui na gakaroki. Aya. Ngai wanenehirie atĩa? We nĩwarĩkirie? Nĩ form 3. No atĩrĩ Ngai nĩũrani nĩũrĩga mũndũ ũranuka tũmagũrũ. Nĩtagũthiĩ na Nĩ wĩna halo thitima akwa maranuka. Zinaonekana ziko na Okay, in fact unataka kuingia tukaita Sinanuka jasho. Mimi kunaenda aje? Angĩkorwo Kunanuka jasho. nĩ tondũ wa irio. Hapana, si food. In fact, okay. Karibu na kule Tũkĩrĩ kwanyu kwa mwana witũ. Ona ngorwo kwa mũndũ. Food ni yako. Ũratwokagĩrĩria na thimũ tũke tũrĩe. Twagĩte kũrĩa nĩgetha ũrĩe. Ona mũkĩũĩ ndĩmũthĩnjĩire. Kuma rĩrĩa auntie okire nĩ hĩndĩ waigua nĩaranuka thitima. Arĩa makĩrarire. Ndeto ici Ona wewe waragia ũguo wĩra waku no gũcinũra andũ aku. Nĩho ndeto ici ũrĩa irathiĩ rĩ, haha hena kĩnyararo. Haha hena kĩnyararano. Magũrũ mingĩ. Ah, nĩ tondũ njikaraga rĩrĩ. Gũkorwo nĩ ũkinyĩte handũ ona ũkagũra ũkagahanda Thaa ici twaikara thĩ kũrĩa nĩguo nĩguo Mũndũ wa kũreria mũndũ wa gũcenjirie na bĩ nĩ wararĩria ũguo. Kagũra ndakomiria ndakomiria Ngai. Ũkũmarĩria. Ũkĩagahanda Ningĩ igua nĩ hĩndĩ kũra tiga kwagĩte kũigua nĩkĩ gũkĩnunga. Tata, Ngai nawe nawe wathiĩ. Ai, angĩkorwo nĩ irio ũracicokanĩrĩria ciothe. Wa- Tata. Ah, ah, please, sikukuwa serious. Kwani nye- Ngai. Rĩu ũtige mairio haha. Eh, mairero makinya ta. Kaikara andũ a gũcagũra na kugaga aje. Macitige. In fact, cina nĩ kũrĩo nĩ ngũkũ ciakwa. Njĩra cia mũndũ no aikare na ndacinwo ona mathaa merĩ. Uko na uko na Mgani umeniona na yeye umeniona na yeye. Kwa nini kwani umenishika na Enda yeye? kwa Ken. Si unajua Ken ni nani? Wewe usimshike. Enda kwa Ken. Hii mali ni yetu. I promise nitafanya vile venye vyote itahitajika. I am ready to do it. I've seen your heart speak. Welcome. Why, thank you, ma'am. Thank you. Madhe. Happy New Year. Happy New Year. Watinda. Ah. Ai we we nĩ ona ũtigire nĩ ũrokire wai Ndĩ no nginya tũkĩrarũngirie mwaka mathe. no ndũkundĩte kĩndũ. Aca, ndona ndingĩtĩkĩra ngundĩte wa Jesu. Ndingĩtĩkĩra gũkunda kĩndũ mwaka mwerũ. Yes, ũhoro. Nĩ mwega biũ. Na ndio haha ndĩreonera TV-inĩ. Marauga atĩa? Although maya no mambura makĩrĩ ũrĩa mararĩ. Eh, Yes, otherwise uko aje? niĩ sina ubaya. Mm. Wanga ũrĩa ũngĩnjĩra. Ah, niĩ rĩ ndiagĩũka ngenete na mwaka mwerũ ndiakwĩrire maũndũ nĩ mathiaga makĩgarũrũkaga. Ngai nĩ atũkinyanĩrie na mwaka mwerũ. Ndamenya na tũmũgoce biũ. Rĩu rĩ, Eh. I have some good news. Eh. Ndĩna good news. Eh, Your prayers finally nĩ macoki. Mahoya maku nĩ macoki. makwa nĩ ma mĩthemba mĩingĩ nĩ marĩkũ macoki. Rĩu rĩ, tũraga haha ũtindaga ũkĩnjĩra chips, angetha, anga ndũ. Nimepata. Ui, wĩna ma? Ĩni. Kwani umepata jana umlete leo? Ĩhĩ, ndũĩ mũndũ nĩ akoragwo ũgĩthuthuria no nginya ũgakĩrora mũndũ. You take your time. To nginya atĩ tondũ wanjĩra atĩ ndĩmwethe ngũrehere o ũmũthĩ. Mm. To rĩu rĩ, Ehe, njĩra. No ngene mũno kairĩtu gakĩhiũge marinda gũkũ. nĩma nĩma. No haha hena ga situation. Ũmakagia mai. Kando nyingĩ. Ndiũĩ kana nĩ Ngai ũkĩrehaga irathimo akarehe citĩkĩte gwĩtĩkĩrĩra. Ehe, Ndĩnacio. wĩna atatũ. Ĩĩ. Atũgũka nao. Ĩĩ, me haha nja. Nĩgetha. Ĩĩ, rĩu rĩ, ĩtoĩ wanjĩrire njethe. Ndagĩkwĩrie wethe aingĩ. Ĩĩ, maitũ. Rĩu haha nĩwe ũgũkĩndeithia. Ngĩgĩkorwo atatũ nĩ aingĩ rĩ, ndũĩ nĩwe ũgũkĩnjĩra nũ mwega. Wamera moka gwĩka atĩ? Ah, we ndamera moke at least mone mũciĩ. Moka o hamwe. Eh, Matiga magũkĩte kĩrĩa matigũgĩũkĩte kĩrĩa rĩu in fact ũrĩa gũthire nĩ atĩrĩrĩ ndamahe date rĩ ona harĩa marĩ ona gũtirĩ matiramenya atĩ aya mokĩte gwĩka atĩa. Wanyita rĩu ũguo rĩ, haha nĩ tũkĩmenye ũrĩa tũgũkĩona mũndũ. Utarĩ wa kũraga. Mathĩ nayo rĩmwe ũkoragwo wĩ bani tondũ wa rĩrĩ, ũtũrĩte ũnjĩrĩte njethe, rĩu nĩ ndetha, rĩu ningĩ nĩ kwagĩa kĩrĩa kĩrĩma. Rehe kamũkeka karĩ ũigĩrĩre haha. Sawa. Ndekaiga Kaigĩrĩre haha onako kena rũkũngũ. Oha. Wekere hapa. Hapa kwa meza. Niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmenya, sina uwezo wa kujua mzuri ni mgani na mzuri ni aje, lakini all what I know, it's a tricky situation, but all what I know ati Mungu atatupatia jibu na hakuna venye atatuangusha. Nĩguo. Nimekuombea kwa muda mrefu, wewe si wa miaka 2. Hey, nĩguo nĩrona nĩndĩronaga mĩaka nĩ mĩthiangu. What I'm praying God, that anybody who comes and stand on this mat, God will talk in it. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unajua mimi kama mamake sina uwezo wa kujua ni nani mzuri, na kuomba Baba, kama uishivyo, yule atakanyanga hapa, we Bwana utaongea ndani yake, utaongea tumjue ni nini iko ndani yake, ndio Baba tujue ni nani mzuri, kama kuna mzuri, kama hakuna, lakini we trust your process. Nawekelea hii mat naiweka roho yako takatifu Bwana, ukaitakaze Baba na uiweke nguvu yako Baba. Whoever stands here tutamjua. I trust you. I trusted you yesterday, today and forever. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Si useme amina. Amina. Weka hiyo mati pale. Hapa. Hivyo. Yes. So utakuwa unaita moja, anakuja anasimama hapo. Okay. Mungu atajidhihirisha. Wanajua wanakuja kufanya nini ama umewaambia mnakuja kufanya nini? Sio obvious mom, nimewaambia ni lazima sasa wakuje ndio mama nisaidie kuchagua ni mgani mzuri. Kwani wewe si watakuita mtoto wa mama wewe? Ah, rĩu rĩ angĩkorwo nĩ magĩtĩkĩrire gũka rĩ na nĩ moĩ situation rĩ, Sawa. tũreke moke. Haya, endea moja kwa moja. Sawa sawa. Siendee, usiite moja moja. Okay. Karibu. Hi mama. Hey, sasa Nzuri sana. Nimekuja. Nimetembea. Hi bibi. Hi. Kanyaga hiyo mat. Oh, hapa. Wow. We, finally. I'm here. Mimi. Ah, na Ken wangu kwisha. Ni mali yetu. Hapa hakuna sisi leo na mtu hivi. Hii mali ni yetu. Nafikiria mimi naweza olewa na mtu anakaa hivi hivi. Mom's boy. Siwezi olewa na mom's boy mimi. Mtu ajui kujituma. Ai. Tutakuwa ai, hii mimi yangu na Ken wangu. Wow! I love it. Okay. Tunamalizia, tunakula mali yake. Tunazikula zote. Hakuna eh. Namalizia. Anaona mimi mjinga. Ah. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna doa. Haya, sawa. Oh, okay, okay, sawa sawa. Eh, tutakuita. Okay, asante. Eh. Waenda wa pili. Tulinyageni watatu. Sasa Niko mama. umekuja? Nimekuja. Si ukanyake hiyo kamkeka. Uache kusikia baridi. Oh, thank you. Uyu mareciria no nduĩke mũtumia wake hihi ndoĩ ndĩna mũthuri mbeca ciake ndĩrenda niĩ ndingĩenda gĩtango ta gĩkĩ kĩa mũndũ ndĩrenda mbeca ũyũ ndingĩhingĩra angĩngĩria harĩa ndĩrenda rĩ niĩ na mũthuri wakwa tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ningĩ rĩ Kenya heo mbeca iria aranjĩrĩire anjĩrĩire nĩ ekũhe mbeca nĩ mawona nathiĩ biacara itũ na mũthuri tũngĩrĩre ũyũ ndingĩhingĩra nĩahe mbeca ciake nĩcio ndĩrenda andehire kwĩ mamu wao ecirĩtie atĩ niĩ ndĩ mũtumia ndĩ mũtumia aya na niĩ kwenda gĩtango. Okay, thank you. Thank you, thank you nĩ gũka. Sawa. Tweterere kidogo. Sawa. Siski? Mimi mashindo sasa ni aje? Kama sasa hawa ndio watu wenye mtu analeta. Si unasema ni wazuri. Mtu uleta wa mwisho. Ujue kama kuko na kitu. Sioni kama kuna haja mama. Henda uleta wa mwisho, si umetry wale wengine. Hao wengine hata au wengine mjaribu. Asante Mungu kwa sababu umeongea. Enda kama nikikwambia huyu ni mzuri kama huyu ni mbaya, ukasikia mbaya. Pengine umekuwa umechagua huyu kwa roho hivyo hivyo hivyo. But God has spoken. Enda ulete wa mwisho. Lakini si hata tu disappoint tu mama. Heri tu waende tu. Hapana. Leta wa mwisho. Wakienda ndio ujue it is not and it is and si chenye unaona na uso. Enda. Mama Yeshua. Enda. Nakwambia leta wa mwisho. Ndio tujue kama unarudi kwa uwanja ama nini. Baby. Karibu. Mami, tekeani niko kuhurira, nja kuhurira. Sasa wake maita. Wake maita. Kinya hau nigetha ndũkaigue heho. Oh, thank you mũno. Kai mwathani ndanakuhoera rathime kĩba wakwa na ũkĩmũrathima. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo aracagũra mũndũ ũrĩa arenda. Nĩ ma mwathani kĩrĩa ingĩenda no gĩkeno gĩake gĩkinyanĩre one wendo mwathani. Ona angĩkĩaga kũnjagũra mwathani mũndũ ũrĩa ũkũmũhe aromũhe gĩkeno amũhe ciana marotũra makenete mwathani na marotũra marĩ arathime matikanone thĩna mwathani tondũ Kibe nĩ mũndũ mwega na nĩ mwana mwega mũrathime mwathani na arotũra mũtũrĩre mũraihu na nginya nyina na ithe marorathimwo marĩ othe. Thank you. Nĩguo. Oh, nĩ ndoka na kamũtu kanini na tũboco ĩ. Na ngĩkorwo ti tũingĩ rĩ. Tuoe tu. Thank you. Thank you. Ũrathimwo mũno. Thank you. Thank you, asante. Haya. Si wĩte wale wengine mwingi. Oh, ndĩmete. Ah, ah, reke nĩegũka kũmeta. Oh, okay. Nĩegũka. Thank you, thank you mũno. Ĩĩ, thank you. Endea wale, endea sasa wakuje. Ndio uchague sasa chenye kama unachagua. Si umeona? Enda. Sawa. Asanteni sana kwa kukuja na kama mlivyokuwa mlikuwa mmeambiwa, si yeye tu bado ndiye ako na neno la mwisho. So Eh, take your time. Asante sana mam, asanteni sana kwa kukuja. Na najua kilicho na mwanzo lazima kikuwe na mwisho. Na sasa kupitia uamuzi wenye umeridhisha moyo wangu, nimeona tu mwenye ananifaa kabisa na mwenye tunaweza endeleza maisha na yeye sio mwingine wala ni Wairimu. What? Ni Wairimu. Karibu sana. Kwani kuliendaje? Wewe kila wewe kila naona wewe ndio na nini? Mimi nikakuharibia. Kwani kumeenda aje? Tunaagana ati utanioa. Kwani ni wapi ni wapi ni wapi sijapata? Hebu nyamaza wewe. Wewe ni wewe. Wewe Si wewe umeniharibia. Babes, Nikuulize nikuifike hapa. Sasa Mama, ifike hapa. Mama, kwani kumeenda aje? Shida ni Sasa wewe si ukuje na hapa. chana na Wairimu. Acha nikwambie. Babes, Ni wapi bado nilikosea? Ni wapi nilikosea? Si- Wewe ondoka. Ah. Hebu ninyamazie. Huyu mama. Ai, wewe wewe uoni wewe huyu anakaa lika lako. Napenda Ni kijana wapi? wako. Na mzuri. Na kwa sababu ni yeye Shida ni nini? amechagulia. Ni wapi Na nimekosea? kuna kile alikuwa anaangalia. Base. Si alinipromise atanioa. Si ulikuwa umenipromise. Babe, ni wapi Sasa. nimekosea? Kwani ulibroke your promise? Okay, okay, kwa sababu amechagua. Asanteni sana. Andike tu. Kama angekuchagua si wale wengine bado wangeenda. Kama angekuchagua si wale Lakini mama, Mimi Sasa vile tutafanya wewe kwenda. Ni nini sasa tunabishania? alikuwa amenipromise Eh, ananioa. tunabishania Mimi nini? siendi. Sasa I'm sorry. Ah, no, no baby, you can't do this. No. Si uko kama umekataliwa umekataliwa. Ah, Okay, lakini hajani- ameniwestia time, ameniwestia time. Yes, ma'am. but pia it is you who was wasting your time. Wasting No, your time. how? Listen. How? Na nini? No, no, Ameniwestia time. Just a moment. Just a moment. 2 years, ma'am. Yes. Who is 2 Ken? years. Who is Ken? That's my brother. That's your boyfriend. No, no, no. We've known you are a Ma'am, gold I digger. cannot lie to Please you. leave my house. Hebu sikia. Uko na uko na Mgani? Umeniona na yeye? Umeniona na yeye? Kwa Ken. Kwa nini? Kwani umenishika na Enda yeye? kwa Ken. Wewe Si unajua Ken ni nani? Wewe Ken. usinishike. Kwenda. Enda kwa Ken. Nawe chukua. Mama, mimi siendi. Tunakaa wapi? Sina bonango. Siwe si, Nakaa na Yes. bonango. Alikuwa amenipromise ananioa. yes. Si wewe umeolewa? Na Uliniambia umeoa. You know you have a you have, you know you are married. You are only here to correct what you can. No, I'm not. Hey, He's supposed to be my husband. Fanya hivi. No, no, baby, you can't do this. Ni yako ama ni ya so nani? can you be like that? Eh. Mwana ni ako na bwana yake unaweza jishikilia kwa kichaka. Enda Enda ukachunge boma yako. Yes, ulikuwa umenipromise. Fanya hivi. Unaona sana. Hapana. Usistuke, karibu kwa familia ya Kibe. Yes. Najua utatunza Kibe. I promise nitafanya vile venye vyote itahitajika. I am ready to do it. I've seen your heart so welcome. Oh, thank you, ma'am. Thank you.